Okay. Goda momoro lewe kada kagwe haha tondu mutumia oyo reke ngure cira wake ndohotanaga raithi. So I want, before I introduce her to you all, this lady is a friend of mine and friend of my family. Kuma wera-ine wa media, she joined when I almost halfway to leave. Na gicoka ki nyiteka ni roho wa kugerera githae tondu beni tuli arika rimwe maundu makidiregaga riu irore he ndarega akigana beni ni agioka kindehe kuria muiguaga tukeri uhoro wa magesha. She took me back there. Ashokana the America raikara kindu 3 weeks 4 weeks America keheo ndeto ciakwa aoka gicoka kindugamia wira no ne ndeto irie riro no cigo githae no ukumenya uria ugwika. But here she is a great friend of me. When I was sick na mwigwire giuga maybe mso hata wengine hawakujua mimi ni mgonjwa wengine wow hata wengi, but she is the lady I say waregeire thibitari ate ginya mandagitari mamuhe uhoro ate kana igate acio are thibitari yene te atige igata acio na arehe angi riu ni ndona ndoga manoteo na Kenya hana oguo. But I'm happy today she is here, and it's my pride just to give you this chance to talk to your friends, to your listeners, and also the skin style. Akopale umemwona. Skin care. Thank you. God bless you and welcome. God is good. God is good, church. Archbishop Daktari JJ Maina Wawagari, our Lord Bishop Mwangiza Kayo, His Grace Bishop Muthe, and our dear Bishop Urewaigirire Ndege 1981. Our mom here, thank you so much. Our young siblings, the Gitai's family, na kanitha yothe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tumukumie Yesu Kristo. Wa mbere nĩ ngũhera nĩ gũcererwo tondu nyambire koroka mitha na ndaroka mitha ndamba gũgĩthi kũrora ciana na ndirainũkĩte o mathaa mega oguo tũrarĩ na kawĩra kararĩ kuo na nĩnjũĩ mũrakonete ndiendaga kũhenania tondũ nĩ mũnũmagĩrĩra mũno na kawĩra kau twakarĩkia kĩndũ around 4 in the morning. Ndaroka kũrĩa gwa Father Mũrira twahera twarĩrio twarĩa mwĩrĩ wa Kristo na twahunjĩrio wega mũno atĩ ndũkanete mũndũ igongona ũmũconorithie. Niĩ ndoka gũkũ ndaheo gĩtĩ nĩ Brandon ndaigua ta ndĩrenda gũconorithio koguo yathuri Brandon nĩ njũĩ ndanyendagĩra wega ndanerwo gũtirĩ hĩndĩ atakanjĩka ũru no mũndũ mwega ndangĩrĩkia ona ũrĩa mũthikabu araketha ĩmwĩtaga Kaimbaga 1 Zeb 1 T Master 2 no na theko na ndĩ na gacai gake kanini nĩ gakahayanĩra kũrĩa mĩtambo-inĩ ndĩraheirwo nĩ Mheshimiwa Moses Kuria na nĩ njũĩ nĩ mũtũmĩre gabica kau he handũ ndĩrerirwo mũkawa Dubai na wĩtagwo JJ no ngũkũ nĩ ngũmwĩra ũrĩa ciĩtagwo rũciũ. Ndikwenda kwaria mũno no nĩ ngwenda kwĩra mũthikabu nĩ ndĩmwendete mũno, nĩ mũthuri mwega mũno na nĩ akoretwo atũtwarĩte wega mũno na magesha. No aigua akiuga nĩ ndĩmũvutĩte nenda nĩtangwo aje kurusha mtu under the bus, kurusha mtu under the bus. Akoya ciumia igĩrĩ nigetha aharĩrĩrie ũhoro ũyũ tumuongerere ĩno ya kiumia gĩkĩ kana nete mũthikabu tucoke tuigue kana nĩ agũtũmwo gĩtarũ ahunjagie kũu kana arĩũkaga gũkũ nigetha Tuesdays agakoragwo na ithuĩ. Nĩ mũtwaraga wega? Nĩ mũtwaraga wega? Nĩ mũthikagĩrĩria? Are you sure? Yes. Mũtigakorwo acirika arĩa moigaga matwendete JJ tũramũiguire mũno wega mũno kũrĩa Inoro. Nĩ mũthikagĩrĩria? Thank you so much. Ndigũkĩria hau ngũkũhe just a small gift. I know you love a good watch, just a watch, and that's it. God bless you. And you're looking very, very good. No dental formula ĩrĩa ndona njega nĩ ya ciana. Koguo nĩ citũ. God bless you so much.
God bless you so much, Mso. Thank you. God bless you so much. I appreciate your gift. I know, Lindsay, my daughter loves you so much. Nedaga umukimu hair skin, itago skin care, skin touch. Eh? Ameta hair do to skin. There is something to do. Routine. Oh, good. Nejugo kalinsa ke duma atedadi ko akiruba de muire. Ni ara need routine.